we class itiri no wathia Catholic wega watigira Catholic ri Catholic toimana nayo ndoya na wahikania kai wahikanirie mwaka waima form 2 niona nitadahikanĩtie mbere tondu kimwana kiria gi thukuru ri ni nitadoyanĩte mbere tondu ndu uyu ri ndia ucumagia wenda kuga wagire mwana we secondary kaita ndakire muru kiona kairetu itegũtigana noko ndinako muciĩ ugukona ku oko uguo hitukĩtie uguo ngona kehĩtũkithĩtie kambĩrwa kathimĩra uguo ngona ũthiũ nĩ mwega ndacoka ndathiĩ thutha wake ndarore mbere yakwa ngona ũyũ nĩwe Ngai andathĩire wamenya nĩ waingĩra thĩinĩ wa thĩna-inĩ fulani rĩu niĩ nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ na maica magĩkorwo marĩ mega gacohi nĩ wambia gũkunda nĩ gacohi no rĩu rego ngwenda gũkũria njohi tondũ nĩ tuonaga na hiki nĩ megũka njohi gĩthiaga atĩrĩrĩ mũhiki mũthaka na njohi itiũranago bwana Ngugi hau nĩho mũthũa warengeire igi ndungata ya Ngai nĩ kũhutia nyonyo ndungata ya Ngai ona caitani ndendaga kĩndũ gĩcogi kekũrutĩra wĩira na ngwĩre ndakoraga maũndũ maikarĩte wega na niĩ nĩ ndamera ndĩ mũmbe ona ningĩ ĩtĩkĩtie ndĩ mũmbe tondũ ndarũma gĩthũkũ gũtirĩ kũrekia na nĩ marutaga methauti nyingĩ mũno ingĩ ũreciria nĩ ta araika raini nĩ yaikũrũka yes kam na we hau karigago kam na we hau karigago le urendo kam nako arakora kam agacoka agekĩra gĩkuĩro na gũkũ igũrũ ũguo warigwo atĩrĩ aroka kũndũ kũrĩkũ kũngĩ na nĩ wĩkĩingĩrire nĩkũ tũragĩthiĩ nĩkũ tũrathiĩ niko turathiĩ unakuja wapi mimi nashindwa wanathiĩ na rita rĩmwe ĩtagwo threesome twanakoma nĩ gũkoma nĩ gũkoma twanakoma gũkoma twanakoma tũgekora tũrĩ atatũ rĩrĩ no ndiaririkanaga twarĩ atatũ guo gĩkũnyitanaga ĩtagwo threesome ndiciũĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩkorwo wĩ thĩinĩ nake hatirĩ ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ ahuhaga tũbũgũ nĩwanyita nĩ mateithanie wĩra ũyũ mũthuri ndagakĩũre niĩ kĩndũ kĩa mbere ona itahĩte niĩ ndambaga kũguũria ibuku atĩ cia kũiga maũndũ hau no ambe ũrũme kanyamũ kanini nĩ ũgĩkoroga hau ũguo tũkorogage mboga tuĩkĩte mboga nĩ wathia nyũmba ciao niĩ nĩ ndathia ndwendete rumu niĩ rwĩmbo rũu rũinagwo rwakĩa warũtaranga nyũmba ũtarĩhaga rĩ nĩwe wĩ kũu niĩ ndamenyaga nĩ igana kwa igana ndĩrathiĩ kũu we nawe woka waiga we nĩ ũmĩrĩhaga either ngũrage kana ndĩmũninĩre na nyũmba ĩyo tondũ kiugo kĩrĩ ona kĩo ndathiĩ ndakĩona mũndũ na nĩ twamatania ningĩ haha kaũndũ niĩ ndiatagetagwo nĩ mũndũ ũrakora atĩ nĩ mũndũ mũhũthũ boy nĩ marona haha rĩu ũrekereirio nĩ caitani ũrekereirio caitani akũnyarire biũ na angĩkorwo we wa Ngai ndũrĩ wanyita netiwaki ya kũnyita kũra kwa mũcukani ũtarĩ wagererio hau ũthiribagĩre hau ithenda-inĩ ta ngari ĩtarĩ magũrũ nĩtwaima hau na nĩ arĩte nginya ngũkũ nuthu tia gũthaka harĩ hinya ũkoragwo na gũkũ umaga ndogo mũki gũkũ
Airo kumania na hau nako hetwo micere maitha mau onde mutigite. Nayo gathie kumujuga. Riu kumania na hau atiri undu ungi ndokira na ni menyete ni nyendete tumarigo. Ni tondu wa uhotani wake ri Ngai agikinjiguira. Riu indi ori kanitha-ini ni woimire biu arata aku maroiga. Ona ndingienda ona ndaigua mundu uranjita pastor ngaigua gutahika. Na ni makomo uyu ni bara ni ndi ungiahotire. Ndungiahotire koguo ni kumugeithia ndamugeithia ndire ndamuhura. Ugitwa kumutandika. Angikorwo ndirakimutindika na eno njiro muthia akahana ta mundu muhure nguru neti. Jesu wa Nazareth.